Theophilus TV, Murata wa Ngai. O gatano ka mbere ka o mweri wi munene Ngai niguo baba wi mutheru Ngai niguo Ngai ni utukirireirie mawihia na mawagano niguo mwathani ni ungiri guturaga ni ungiri gututua tume kanua-ini gaku ni ungiri gutwerekera na marakara maku. Thengio ni tondu wa tha ciaku, thengio ni tondu wa kirĩrĩria waku. Ithuothe tutongoretio ni Archbishop John Githiri mena Bishop Rachel wa Kuria tuciamanagia kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini thiini wa igongona ria mahoya ma o mweri nimo monthly prayers. Muthenya wa umuthi mathina makwa mothe Saitani aigue na daimono ciake ati muthenya wa umuthi kuma goko ndi murathime na ndietigithiria kuga ndi muohore na ndi murathime ndigũtuĩka ngombo rĩngĩ tutongoretio ni Roho Mutheru tukarika thiini wa mathaithana tukahoya twitikitie na mana Roho Ngai mwene hinya wothe oya mĩĩrĩ ĩno mĩtherie rĩngĩ, oya mĩĩrĩ ĩno mĩkumuthe rĩngĩ, oya mĩĩrĩ ĩno mĩeherie waganu, weherie thahu, weherie maroho moru, tũiguĩre tha. Ndagũtĩĩa mũno we wonire Paul na Sila na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku mekorakora matũraganĩte magĩikio kuo nĩ tondũ wa kiugo gĩaku nĩgetha tũthomagie ũhoro wa ũmũthĩ tukaigua jaji wama wateteire Paul na Sila gũtarĩ ũngĩahotire kũmatetera matiarĩ na lawyer gũtirĩ ũngĩamarĩrĩirie gũtirĩ ũngĩaneanire cira wao metereirie ũrĩa kũngĩtuo ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki kĩgongona kĩa matu-inĩ Ngai witũ ũkĩmarĩrĩria Ngai witũ ũgĩtua cira. Ndagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wĩ Ngai. tukagoca na nikio turakuria na gitio kinene ugetikira kunyitanira na ithui tariki 5 mweri wa 4 thiini wa mahoya ma monthly prayers kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ithuĩ tũtikũhoithio mĩhianano nĩ Jezebeli, ithuĩ tũtikũinamĩrĩra ũthamaki wa nduma, na inyuĩ mũtikũhingithio rathi ũrĩa ũrahinga. Oroho nitugakorwo na gikeno tukigenerwo ni Bishop Patrick Mugai Marai na uria niwe baba wa kiroho wa Archbishop na Bishop Rachel wa Kuria. Theophilus Church Njatha-ini Egomongo Marurui along Northern Bypass. Nitucemanie kuo. Theophilus TV ni kigongona kĩa ũhoro wa ma wa Ngai.
muoyo wakwa murumu ndaguthaitha we Ngai wakwa thondekera ngoro ĩno
wega no tugi waku nĩ ũtũiganĩte Ngai. Tha ciaku nĩ itũkinyĩrĩire ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndahoya twamũrĩre kĩgongona gĩkĩ no tũthererie kĩo Mwathani, nĩgetha wĩra ũrĩa tũgũkũrutĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũgũteithie na ũkũgocithie. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na kũhotanĩrwo nĩwe, nĩ tondũ ndĩrĩ o wĩra wa moko maku. Ndũkae kũrora mawonje makwa na mawathe makwa nĩ tondũ ndĩ mũndũ, nĩgetha njĩtĩkĩrĩke gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩ ngũgũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tũthererie kĩgongona gĩkĩ nĩo twamũrĩre kĩo nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndĩgĩtigithũkanĩtie na mbara cia mũhuro wa riũa mũrĩithi mwega, na ngagĩtigithũkania na igongona iria ingĩ cinamagĩrĩra ngai cia mĩhianano. Gĩkĩ kĩamũrĩirwo Ngai ũyũ, Ngai ũhoyagwo na agacokia mahoya, Ngai ũhoyagwo na akaheana, Ngai wambararagia andũ arĩa endete, na Ngai ũtoranagĩria andũ ake mbara ciao ciothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotĩo mũno. Thũ citũ iroconoka na icokio na thutha witũ. Thũ cia maroho maitũ iroconoka na icokio na thutha witũ. Thũ cia biacara citũ iroconoka na icokio na thutha witũ. Thũ cia kĩroho iroconoka na icokio na thutha witũ. Thũ cia kĩgongona iroconoka na icokio na thutha witũ. Ndambararia moko makwa ndoiga wĩ mũtheru we Ngai kĩgongona kĩa ma, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Ndahitha ndungata ici cia thuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moko-inĩ maku, tũgĩconorithia na tũgĩũkĩrĩra wĩra wothe wa nduma, tũgitĩre no tũrũĩrĩre. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Theria nĩmĩ citũ, theria meciria maitũ, nĩgetha kiugo gĩothe tũkwaria na mũgambo wothe tũkũrekereria rĩkorwo rĩrĩ igongona rĩa gũconorithia thũ cia wĩra waku, rĩkorwo rĩrĩ igongona rĩa gũkĩrĩra na kwananga wĩra wothe wa ndaimono, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa othe twĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njathĩ-inĩ, na arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa online, arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa Theophilus TV, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Thũ cia mũtũrĩre waku iroconoka, thũ cia mumagarĩre na mũhũndũkĩre waku iroconoka, thũ cia mũikarĩre waku iroconoka na icokio thutha waku, nĩ tondũ ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa Thaburi. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru we mũrĩithi mwega, twoiga wĩ mũtheru we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Thũ iria ciũkaga ciĩtuĩte arata na arĩa mokaga mehithĩte, tũtigithũkanie nao mwaka ũyũ nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku, tũtigithũkanie nao nĩ tondũ wa wega waku, naguo riri waku ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩa andũ aku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya wa Roho Mũtheru nĩguo ndarekereria kĩgongona-inĩ gĩkĩ kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya Ngai kĩgongona kĩama nĩwe megũtungata na nĩwe megũtũũrĩra, nĩwe mekwambararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai, twoiga we nĩwe Ngai, twanĩrĩra twoiga we nĩwe Ngai, twanĩrĩra twoiga we nĩwe Ngai, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na gĩtĩ gĩa ũthingu, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, twanĩrĩra twoiga we Ngai, twanĩrĩra twoiga we Ngai, twanĩrĩra twoiga we Ngai, we Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga, ciana-inĩ citũ we Ngai, mĩciĩ-inĩ itũ we Ngai, biacara-inĩ citũ we Ngai, mawĩra-inĩ maitũ marĩa twandĩkĩtwo we Ngai,
rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Wĩ ũthamakaga thĩ ĩno yothe, no gathamaka kĩgongona-inĩ gĩaku. Twanĩrĩra tuoiga wĩ Ngai, ndarutũrũra mahinya mothe ma nduma, ndakararia wĩra wothe wa Saitani. Operation yothe ĩrathiĩ na mbere ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, rungu rwa iria, mawabici-inĩ ma Freemasons, itĩ-inĩ iria cikarĩirwo nĩ athamaki arĩa mahoyaga mĩhianano, nĩ twacing'aũrania na twagĩra mawabici maya kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Jehova mũrĩithi mwega, wĩ ũthamakagĩra ngoro cia andũ aku, thamakĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ. Operation yothe ĩrathiĩ na mbere kwahoi mĩhianano, magongona mothe maraire makĩrutwo na marĩa mararutwo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, twamaikĩria mwaki wa Roho Mũtheru, roho wothe wa diviners, nĩ twetigithũkania naguo. Arĩa marĩ ũthũ na wĩra waku, nĩ twetigithũkania nao. Arĩa marĩ ũthũ na ciana citũ, nĩ twetigithũkania nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, thũ cia mĩtũrĩre itũ irotoma na iharagane, hinya wa ũthamaki wa nduma ũrotoma na ũharagane. Arĩa maikarĩire itĩ iria igũrĩtwo na thakame ya ciana cia thuri na atumia, twagĩra itĩ ici maikarĩire kĩene. Arĩa maingĩrĩte wabici na thakame ya ihuno na thakame ya andũ arĩa athingu, nĩ twaharagania, nĩ twaharagania, nĩ tuokĩrĩra ũthamaki wothe wa Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Twambararia moko maitũ na igũrũ, tuoiga wĩ mũtheru, tuoiga wĩ mũtheru Mwathani, tuoiga wĩ mũtheru Ngai witũ, tuoiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, tuoiga wĩ mũtheru Ngai wa igũrũ, wĩ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, tuoiga wĩ mũtheru. Twanĩrĩra tuoiga wĩ mũtheru, na we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe tũkwambararia, we nĩwe tũgũtũrĩra. Igongona iria ũragocwo na mana roho, ndaria kĩrathimo, ndaria kĩrathimo, ndaria kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai ũtacenjagia, bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku Ngai, bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega, bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, ndũrĩ moko-inĩ ma family fulani, ona ndũrĩ moko-inĩ ma itonga fulani. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, we Jesũ mũthamaki wa thamaki, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we mũnene wa nene, mũndũrũme ũkĩrĩte arũme arĩa angĩ othe, tũiga bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Bũrũri ũyũ twaũneana moko-inĩ maku, rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ twarũneana moko-inĩ maku. Mĩtego ĩrĩa ĩtegeirwo rũrĩrĩ rũrũ yothe nĩ ndamĩtegũra, yothe nĩ ndamĩtegũra, yothe nĩ ndamĩtegũra. Ruo rwerekeirio kũrĩ rũrĩrĩ nĩ ndarũthengia, nĩ ndarũthengia. Magongona marutĩtwo ma kũhũrithania rũrĩrĩ nĩ ndamaharagania, nĩ ndamokĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũiga tũrĩ rũrĩrĩ rũrathime na rũtiĩrumĩka, rũtiĩhithĩka ndundu. Rũrũ nĩ rũrĩrĩ rũrathime,
na tondu Ngai Paulo ni aririe agikwira nake no muhimbirania agikwira ririkania Isiraeli na agikuririkania imete muhiriga-ini uriku ona ithuĩ tumĩte mũhĩrĩga-inĩ ũyũ wa Gĩkũyũ nĩtwarega kũnyaganio nĩtwarega kũhurunjwo nĩtwarega kũgarũrĩrwo Ngai ũrĩa tũĩ Ngai wa Isiraeli Ngai ũtacenjagia Ngai ũtagarũrũkaga tũigĩrĩria Ngai iria itarĩ Ngai ciama thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki twĩtĩkĩtie thakame nĩ yaitĩkire ũguo ya mbũri ndĩrĩ na wĩra ĩraruta thakame ya ndegwa ndĩrĩ wĩra ĩraruta tatha ndũrĩ wĩra ũraruta ũgona ũragũri ndĩrĩ wĩra ũraruta twĩ rũrĩrĩ rũrathime na rũtingĩrumĩka we Ngai wa Balamu na Balaki we wendaga Ngai wakwa mwathani wakwa ũthingu na ũtheru nĩguo twakwĩhokera kĩgongona-inĩ gĩkĩ na tũngĩorotwo tũtikuoroteka magongona mothe ma Balaki nĩtwamũigĩrĩria nĩtwamarega magongona ma Balaki nĩtwamũigĩrĩria Balaki wa Siforu thikĩrĩria rĩrĩ ti ihinda rĩa kũrũmithia Isiraeli Mũisiraeli ũyũ nĩ mũrathime na nderumĩka ndehithĩka ndundu Mũisiraeli ũyũ nĩ mũrathime rũruka rũrũ nĩ rwa Ayahudi rũtiĩthira na twĩ thĩinĩ wa ũthĩnjĩri wa mũhĩrĩga wa Lawi ũrĩa wambararagia moko na igũrũ Ngai ũkarũthĩrĩria moko mao igua tha Mwathani ũtũtigithũkanie na roho wa Balaki ũtũtigithũkanie na roho wa irumi roho wa kĩnyũrũri nĩtwaregana naguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twaiga wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ na uge amen. Jehovah no hota yore hinya moige hallelujah negeretie negeretie munene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwende hokera kiroiga gutire mote wabara uthondeketo igũrũ rĩakwa ũkahotana mbũrũ ibara ndwĩra mbareno negeretie
Njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene wa ita niwe ndehokera Ugacihura igacikimanero nendu manene munene wa ita niwe ndehokera O gatano ka mbere ka o mweri wi munene Ngai wi mutheru Ngai ni utukirireirie mawihia na mawagano ni ungiri guturaga ni ungiri gututua tume kanua-ini gaku ni ungiri gutwerekera na marakara maku thengio ni tondu wa tha ciaku thengio ni tondu wa kirĩrĩria waku. Ithuothe tutongoretio ni Archbishop John Githiri mena Bishop Precho wa Kuria tuciamanagia kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini thiini wa igongona ria mahoya ma o mweri na monthly prayers. Muthenya wa mothe mathina makwa mothe Saitani aigue na daimono ciake
ate muthenya wa umuthi nguma goko ndi murathime na ndietigithiria kuga ndi muohore na ndi murathime ndigũtuĩka ngombo rĩngĩ tutongoretio ni Roho Mutheru tukarika thiini wa mathaithana tukahoya twitikitie na mana Roho Ngai mwene hinya wothe oya mĩĩrĩ no mĩtharie rĩngĩ oya mĩĩrĩ no mĩkumuthe rĩngĩ oya mĩĩrĩ no mĩeherie waganu weherie thahu weherie maroho moru tũiguĩre tha ndagũtĩĩa mũno we wonire Paul na Sila na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku mekorokoro matũraganĩte magĩikio kuo nĩ tondũ wa kiugo gĩaku nĩgetha tũthomagie ũhoro wa ũmũthĩ tukaigua jaji wama wateteire Paul na Sila gũtarĩ ũngĩahotire kũmatetera matiarĩ na loya gũtirĩ ũngĩamarĩrĩirie gũtirĩ ũngĩaneanire cira wao metereirie ũrĩa kũngĩtuo ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki kĩgongona kĩa matu-inĩ Ngai witũ ũkĩmarĩrĩria Ngai witũ ũgĩtua cira ndagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wĩ Ngai tukagoca na nikio turakuria na gitio kinene ugetikira kunyitanira na ithui tariki 5 mweri wa 4 thiini wa mahoya ma Monthly Prayers kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ithui tutikuhoithio mihianano ni Jezebeli. Ithui tutikuinamirira uthamaki wa nduma na inyui mutikuhingithio rathi uria urahinga. Oroho nitugakorwo na gikeno tukigenerwo ni Bishop Patrick Mugai Marai na uria niwe baba wa kiroho wa Archbishop na Bishop Rachel wa Kuria. Theophilus Church Njatha-ini Egomongo Marurui along Northern Bypass. Nitucemanie kuo. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa ũhoro wa ma wa Ngai. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ amũrathime. Mũkĩrĩega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ
mwiho na mwena thayo wa mwathani na gikeno kia Ngai. Mwi karibu sana thiini wa mahoya-ini ma rucini, na mwi karibu sana thiini wa tungata-ini uria twitikiritio ni Ngai witu muthenya wa umuthi tukorwo tugitungata. Ngai ni atuongerera mathaa, Ngai ni atuongerera ndagika, Ngai ni atuongerera muthenya nigetha tukorwo tukiuga Jesu ni mwathani. O hari uri bururi-ini uri ona uri itura-ini riri uri, ona uri state-ini iri uri, Ngai witu ni akwendete. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni akwendete na Ngai witu ni akuririkanite. Ndereti ya ciana ni rituhite muno, ona ndirekete mundu agie na ihinda riega ria gukoma ni thimu. Bwana asifiwe sana. Na uraria riu ukahiuka matu, no rekei ndimwire kaba kwaria, tondu uguo niguo kuri. Ni uhoro umakitie aciari aria mari ruo na maciara mada ciao. Ni kuri aciari matamakaga. Roho wa Ngai arandeithirie ni kuri andu mataranyita uria kurerwo, ni kuri andu na mataramenya thina no gwati uria wiho. Bwana asifiwe sana. No horo cio ngiuga ni wathira, ugoka na njira ingi nditaditu, ugoka na njira ingi njararie. No ndu wi Ngai-ini tutibatie kuworota. Riria Ngai aurekereria, rekei tukawaria na tukaunenehia muno. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni Ngai. Uthamaki uria utumitwo kuri ciana citu na munyite. Uthamaki uria utumitwo kuri ciana citu na munyite ni uthamaki wa gatatu uthamaki-ini wa nduma. Tareke ndimutaririe na munyite. Mundu uria wetagwo Zekaria akiruta igongona hindi ya ngwataniro ya afya ya kinya, tondu niguo mamitaga. Oimirirwo ni muraika umwe wa aria mari hinya uthamaki-ini wa Ngai. Na riria hanire taragucania nake, muraika ucio akiguthuka akimwira nie ni nie Jibiraili uria urugamaga hari Ngai. Nie ni nie ndumitwo kuma uthamaki-ini wa Ngai. Ni nie ndumitwo kuma wabici nene. Ni nie ndumitwo kuma guoko-ini kwa uria uri hinya. Zekaria akimaka. Aiguite mundu uria wamukora kigongona-ini arugamaga hari Ngai. Ni mundu wi wabici nene, ni muraika umwe wa aria mari uhoti na aria mari hinya. Bwana asifiwe sana. Saitani aiyagira design ya uthamaki wa Ngai witu. Saitani na daimono ciake ciagira design ya uthamaki wa Jesu Kristo uria ukoragwo bangitwo. Mwathani arogocwo. Ngai ekundeithagia ndundu iria ikaritwo ni Saitani na andu ake, andu aria matumitwo kuri ciana citu marire fo iguru muno uhoi-ini wa mihianano. Na ni andu mena mbeca nyingi muno cia kugurira ciana tuindo cia kumakenia. Nginya ndera Ngai ni thengio ati uthamaki uyu ni uthamaki wina ikeno ciothe cia ciana cia guku muhuro wa riua. Na Ngai yaria na mugambo munene uguo onawe ureciria tiguo. Eterera ngurute, eterera nguthomithie, eterera ngwaririe na ngwire uria ugwika. Bwana asifiwe sana. Na ndugathwo ni kirindi giki na hinya wao, ndugathwo ni kirindi giki na utonga wao, ndugatongorio ni kirindi giki na umenyo wao, tongorio ni Roho wakwa Mutheru. Mwathani arogocwo.
ati uthamaki wa nduma ni uikareire ciana citũ thĩ no horo ũyũ ũhoeirwo kĩgongona-inĩ tondũ athamaki aya nduma nĩ megwatĩire makanitha na makahoithia athĩnjĩri Ngai mĩhianano. Ngai anjĩrire na mũgambo mũnene, mokaga na ceki na buku ĩno makoiga ici nĩ project iria ndĩrenda gũthiĩ kwambĩrĩria. This is my project with my family na nĩngwenda mũtungatĩri ũndathimĩre this project, na mũtungatĩri ndagĩaga na ihinda rĩa kũguũria atĩrĩrĩ project ĩno rĩ tondũ ti yakwa, tũkĩaria ma nĩ yakuga atĩa. Tũneanaga mabataro mothe harĩ mũtungatĩri makahoerwo kĩgongona-inĩ. Ngai he ũgĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩohoke. Project ĩno ĩkaneanwo kĩgongona-inĩ, mũtungatĩri ndambaga kũrora project, ambaga kũrora mbahaca. Ngai ndanengera na project ici moko-inĩ maku atĩ irathimĩirwo kĩgongona-inĩ, nginya project ya kũnina maciara irathimĩirwo kĩgongona-inĩ. Ũndũ wĩ hitho mũno, ũndũ wĩ ruo mũno, no ũndũ wĩna mathĩna maingĩ. No ũngĩnengerwo project ya kuma kusimu wĩ mũndũ wa Ngai, tondũ ndũrĩ na connection nayo, no nginya ũmenye na Ngai andirikania marũa ndatarũrire. Njĩtĩtwo nĩ ahunjia kũndũ gũtiganĩte na magakĩhe maũndũ mao marĩa mothe marenda, na niĩ nĩ ahunjia manjĩtĩte na magakĩnjĩra ũhoere ũndũ ũyũ na ũgoka hamwe na ithuĩ, no we ũgakorwo hamwe na ithuĩ breakfast, lunch, dinner, hagũkoma wĩ mũharĩrĩrie. You are our guest. Na gĩũka njatha-inĩ na ngĩkinyĩrio, no kũmenyita ũguo ngiuga ũyũ nĩ ũthamaki wa nduma ũraruta wĩra, nĩ kũmĩcina ndamĩcinire. Mwathani arogocwo. Ngai andirikania ũndũ ũcio atĩ nĩ ũndũ mũkũrũ, ti hĩndĩ wambĩrĩria. Eterera ngũrute, eterera na ũthikĩrĩrie, no ndũgatahwo nĩ ũtonga wa andũ aya, ndũgatahwo nĩ ngumo cia andũ aya, ndũgatahwo nĩ ũhoti wao. Project ya kũnina ciana kwa ngoma ĩrathimĩirwo makanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ĩrathimĩirwo kĩgongona-inĩ na ĩkarutĩrwo atĩ kagongona kanini, ĩkarutĩrwo igongona inyinyi. Ariũ na ithe witũ nĩ kũritũ, ĩkarutĩrwo igongona inyinyi nĩgetha igongona rĩtĩkĩrĩke kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. No mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩho nĩ athĩnjĩri Ngai ao arĩa marĩ kĩgongona-inĩ, na nĩ ũndũ wa kũburu andũ kĩrĩndĩ gĩkĩ tũgakiugang'ania nĩ mũruti. Nĩ wona okire 400,000 araruta ta kobu cia kwa ritho. Nĩkĩo wonaga na mũkambĩrĩria, nĩkĩo wonaga andũ makĩrathimwo, tondũ mũndũ ũcio kũruta ndacokaga na thutha. Ta rĩu nĩ wonire ndangĩambĩrĩria project ona ĩmwe ĩrĩ ya mwako, ĩrĩ ya ũndũ ona ũrĩkũ ĩtahoirwo nĩ pastor witũ, na pastor witũ ahoyagĩra project igathere mareke ngwĩre. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ ngũkũruta, nĩ ngũgũthomithia, nĩ ũkũmera na ndũgetigĩre. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na ithe witũ. Ciana citũ inengeranĩtwo cirĩ project ũthamaki-inĩ wa nduma. Na project, mũndũ nĩ akuona project ya wĩra ũrĩa athomeire. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa ũnengeranĩte project thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ ya tattoo na ĩkahoerwo.
nä kå rä må ndå å rä a å nengeranä te ibataro rä a kå ingä ria ciana ndawa-inä cia kå rebia na ĩkahoerwo na akahätå kä rio. Ndiä kana nä tå ratwarana. Nä kå rä må ndå å rä a å nengeranä te project yo rä u wa bangi na maå ndå mangä matiganä te andä rerirwo å horo å ngä wa kä raikå na ĩgathiĩ na ĩkahoerwo. Tũkĩgeria gwĩtia ciana citũ ũthamaki-inĩ wa nduma, nĩ ndutĩre igongona, nĩ ndutĩre mahaki, na ithuĩ nĩ ihinda rĩa kũrũgama na magongona wĩra-inĩ wa Ngai, gũkararia na kũbunja magongona maya, gũkararia na kwananga magongona maya. Elijah akiuga rĩu nĩ ihinda rĩa kũmenya Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ, no ndoigaga moko matheri, ndoigaga kũringana na maithori make, oigaga kũringana na ndegwa ciake, oigaga kũringana na ngũ ciake, oigire kũringana na mwaki wake, na ũtiganu wa mwaki haha ũnyite mũno nĩ tondũ nĩ Roho Mũtheru. Roho Mũtheru wa Ngai nĩ mwaki. Elijah arorire na igũrũ, mwaki ũkiuma na igũrũ ũgĩcina kĩgongona, arĩa nĩ gwakia makirie mwaki na thiria kĩmaninĩra othe karũĩ-inĩ gake rũthe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie tondũ project mwana waku nĩ project ya mũndũ wendagia kĩraikũ, mwana waku nĩ project ya mũndũ wendagia ndawa cia kũrebia, mwana waku thĩinĩ wa project-inĩ ya mũndũ ũcoraga tatu na agathiĩ agatuĩka nĩ mũhothi mũno kanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ arĩa manengeretwo project ya aini a nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, na project ĩyo nĩ nguũrĩirio hanini. Andũ nĩ marekererio kanitha, mabatithio na maigĩrĩrwo moko, onamo maũira marekererio, no matikarekererio merire. Bwana asifiwe sana. Project cia aini na hunjia nĩ nditũ. Ĩno nĩyo ngũkuonia ya ciana, ĩno nĩyo ngũkũguũrĩria ya iheo cia kũndungatĩra niĩ ndĩ Jehova Ngai kũrĩa inengeranĩtwo. Mũtikone aini maihũrĩtwo nĩ ũgũrũki, mwĩcirie nĩo nĩ roho mũũru ũnengeranĩirwo mathabahu-inĩ na ũgakonfamwo nĩ arĩithi arĩ project ya mũraika wa nduma ũhetwo ũhoti nĩ ndaimono wa kwaga kũrekereria andũ aya merire na metaũkũ. We Ngai ũguũragia maũndũ marĩa me thĩinĩ nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia. Makendithio maũndũ mothe ma thĩ na ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Makendithio raha ciothe cia thĩ, ngumo nĩ kwenderio mendeirio, no kĩgeria gũtunyũkithia mũndũ ũyũ ngumo-inĩ ĩno ndũngĩhota, tondũ nĩ project ya mũndũ ũmwe, agent ũrĩ ũthamaki-inĩ wa nduma. Bwana asifiwe sana. Na nĩ project ĩrutĩirwo magongona. Wona magĩthiĩ njaga, wona makĩonania njaga ciao, nĩ mũndũ ugĩte nĩ project nĩ ngũmanĩka njaga ciao na ĩkahoerwo kĩgongona-inĩ, na ũthamaki wa nduma gũgakorwo kũrĩ mũndũ ũnengeretwo ũhoti ũcio. No twĩna maitho ma kuona no tũtirona, twĩna matũ ma kũigua no tũtiraigua. Makaingĩrio magongona-inĩ ma kũnyarara Ngai, angĩ nginya matahĩkagie Jesu Kristo. Ti kwenda. Tarekei ndĩmwĩre, Petro erirwo nĩ Jesu Kristo atĩ Saitani nĩ ahoete rũtha ngoro cianyu ithũngũthio, Saitani nĩ ahoeire iheo cianyu rũtha, Saitani nĩ ahoeire ũtungata ũyũ witũ rũtha, Saitani nĩ ahoeire ũini ũyũ witũ rũtha, nĩgetha ũthũngũthio.
Bwana asifiwe sana. Ni project jikana ni turatwarana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩtha. Na Roho Mũtheru oiga aya matienyitange, matietaũkwo tondũ ti akwa. Nĩ anyinyi mũno o thamaki wa Ngai. Nĩ anyinyi mũno marĩ ngwatanĩro-inĩ ya Roho Mũtheru. Nĩ anyinyi mũno marĩ ngwatanĩro-inĩ ya anabii a Ngai. Nĩ anyinyi mũno marĩ ngwatanĩro-inĩ ya atũmwo a Ngai. Acio nao mangĩtaũkwo, acio nao mangĩnyita, tondũ kanitha ũrahandwo gĩtina-inĩ gĩa atũmwo na anabii, ũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, tondũ mena connection ya matu-inĩ, nĩ mekũmenya ũrĩa igũrũ rĩao rĩraria rĩkoiga, no kũrĩ a gũkũ mũhuro wa riũa. Jesu Kristo akĩhũgũkĩra arutwo ake, akĩmera thiĩ mũkaharĩrĩrie Bathaka, na mathiĩ kũharĩrĩria Bathaka meciragia no mũrĩanĩre ũrĩa wa kawaida, meciragĩria no mũnyuanĩre ũrĩa wa kawaida, no akĩmera ndinyua ĩno ya mĩthabibũ hĩndĩ ĩngĩ ndikũnyuanĩra na inyuĩ tondũ ihinda rĩakwa nĩ ikinyu. Magĩciria no ũrĩa tũrago igaga kũrĩa kĩng'ang'a-inĩ, kahinda kanini na mũticoka kũnyona, ningĩ kahinda kanini na kũnyona nĩ mũkanyona, na magakararania nake, Mwathani tuonie ithe witũ na tũkũiganwo ithuĩ, ona wathiĩ rĩ tũtigĩre mũnene, no gũkorwo mũnene witũ, mambĩrĩria gũtharana kanitha. Bwana asifiwe sana. Tiga Roho wa Ngai okire narua, Petro angĩatuĩkire chairman, ucio ũngĩatuĩke treasurer, ucio ũngĩatuĩke share, ucio ũngĩatuĩke kĩrĩa gũtuĩka, kanitha ũthire, tondũ kanitha ũthiragĩra wabici-inĩ ĩyo ya chairman, ya share, ya treasurer na andũ arĩa angĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩtha. Akĩmera ũrĩa ũrĩngunyanĩra arĩ haha metha-inĩ ĩno, na tondũ matiarĩ connected through the Holy Ghost of God, matiarĩ well connected with the Holy Spirit, tondũ hĩndĩ ĩyo Roho wa Ngai ndokĩte, makĩaga gũtaũkwo, makĩambia kwĩrana, we kaĩ ũngĩkunyanĩra Mwathani Filipo na nyonaga ta wĩ mũndũ mũũgĩ, we Jakubu kaĩ ũngĩkunyanĩra Mwathani na nyonaga ta wĩ mũndũ mũũgĩ, we Petro nĩwe wĩ kĩherehere, nĩwe ndĩrona tarĩ ũngĩkunyanĩra Mwathani. Jesu akĩona matiramenya na matirataũkwo, na marĩ nake moko-inĩ make, marĩ nake metha-inĩ ĩmwe, akĩmera nĩ ngũmũhe science, tondũ na gũka gwakwa nĩ imenyithia igatũma mũmenye gũka gwakwa nĩ gũkuhĩrĩirie. Science ya mbere ĩrĩa Jesu aheire atũmwo nĩ ya kũrĩanĩra na kũnyuanĩra, ũndũ mũhũthũ mũno, ũthamaki wa Ngai ndwĩgũmagĩra ũrĩa mũrĩona twaikanĩria guoko nake. Makĩũria o kũrĩanĩra tu, just only that, kũrĩanĩra. Onawe rĩ, rĩu ũguo nĩ atĩa? Ũthamaki wa Ngai nĩguo mwene ũũgĩ, nĩguo mwene ũhoti, atĩ kũrĩanĩra, ũtwĩtĩre metha, tware metha, nĩ ithuĩ tũrugire mĩgate ĩno, nĩ ithuĩ tũharĩrĩirie ndibei ĩno, ona nĩ ithuĩ tũgũtogagĩrĩrwo riko nĩ ngũ kuma na ngũ njigũ kana na makara mahiũ. Ũcoke ũtwĩre metha ĩno twara rĩ, atĩ kũrĩanĩra ũrĩa tũgũikanĩria guoko rĩ na tũrarĩanĩra hamwe rĩ, atĩ nĩwe ũgũkunyanĩra. Tondũ matiarĩ well connected no thamaki wa Ngai, ti thamaki wa Ngai na Roho Mũtheru wa Ngai, Roho wa ũũgĩ, Roho wa ũmenyo, Roho wa ũtaũku. Ona ithuĩ twĩ level tũtarĩ tũrakinya, nĩ kũrĩ andũ matarĩ marakinya level-inĩ ya ũtaũku, level-inĩ ya ũũgĩ, marĩ o ũrutani-inĩ. Na tondũ Roho wa Ngai arĩ igũrũ ritũ, amũkĩrai Roho Mũtheru wa Ngai nĩgetha mũtuĩke connected, tondũ Roho nĩ Roho wa ũũgĩ, nĩ Roho wa ũmenyo, ũgataũkwo nĩ maũndũ marĩa mararekererio mathiri thĩinĩ, tondũ no gũkuona ha mũndũ akiuga, hĩ Bishop nĩ ũndathimaga, rĩ ti ihinda rĩa gũkũrathima. This is not the real time of blessings. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũcimbũria na gwetha. Bwana asifiwe ta. Bishop ũndathimaga ũngenagia, kwanja tũrwĩmbo twaku tũngenagia mũno, mũndũ ũcio ũkamenya mũtirĩ hamwe, ukamenya mũndũ tũtirĩ hamwe, no Ngai mũteithie, Ngai mũhe ũhoti, tondũ e kiugo-inĩ,
Bwana asifiwe sana. Darija Jesu ikaniria guoko na Judas niguo rutwo mambiriirie kuona hinya uria wi thiini wa Judas, uhoti wa Saitani uria wi thiini wa Judas, niguo nao mahingukire maitho makagia. Na kai ndungireciiririe Judas kai ndungireciiririe Isikariota tondu na ndarakuhagiriria Mwathani, mondo cia mbeca niwe urakuaga. Uguo na tondu turona gaikarite uguo inamite uguo hari na uria roi Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩraga ti kwenda gwitũ, nĩ level ĩrĩa tũrĩ, nĩ level na harĩa tũkinyĩtio nĩ Ngai. Ti andũ othe well connected na the Holy Ghost of God. Bwana asifiwe sana. Ti andũ othe manyitithanĩtio na Roho Mũtheru tondu matirĩ marerekereria bure. Ona maroria Jakubu, we niwe urakunyanira Mwathani, we niwe urakunyanira Mwathani Mathayo ta makawiruruta. Ndarora ni ndirona ni Johana, ni ndaruthiriria ngoro-ini yakwa na ndiraiguithika, ndirenda umone me metha-ini, ngoro-ini yakwa na ndiraiguithika na ndihitagia, ona ndirarotete na Toma hindi ingi. Ngionia mũrũ wa ithe witũ Toma agithiũrũrũka Jesu. O maũndũ marĩa tũkoragwo namo, madoido marĩa tũkoragwo namo wĩra-inĩ wa Ngai, tondu hindi iyo Roho Mutheru wa Ngai ndari iguru riao, no urutani wari mwega. Mari urutani-inĩ wa mareherwo mũrwaru, we rehe mũrwaru ucio akahonio, rehe mũndũ ucio mũhinganu maitho moyo ũguo. Bwana asifiwe sana. Nayo niyo level ĩrĩa makinyĩte, no marĩanĩra last supper, ũhoro ũcio ũgĩkinya mũthia, na ũhoro ũcio wakinya mũthia magĩteithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Roho wa Ngai arondeithia, Roho wa Ngai arogũteithia, Roho wa ũũgĩ arogĩa igũrũ rĩakwa na arogĩa igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Maikanĩria guoko na Judas ta njĩra mũndũ warotete na Toma, akoiga atĩ nĩ ndĩrarotete Toma ona acemete Jesu harĩa akomete thikĩrĩirie kana nĩ kũhoya arahoya, ona ndirarotete nĩ ndironetio nĩ Ngai Petro akuĩte ihiga ũguo kĩenda kũgereka Jesu. Ũyũ ndona nĩwe ũkũmũkunyanĩra, ũyũ nĩwe ũkũgwetwo. Bwana asifiwe sana. Nĩngwĩraga ũgathiĩ an extra mile gwĩciria ũhoro wa andũ aya Ngai maikarĩte thĩ, ũkaigua makĩoya nĩwona niĩ na ndĩrarora-rĩ ndĩrona nĩ rĩrĩ ũkũmũkunyanĩra nĩ Jakubu, tondu niwe mari nake kuria kirima-ini, ni Petro kana John, niwe ukumukunyanira matirataũkwo. Hawana ile maono ya ndani, urona mwenzako. Bwana asifiwe sana. Matiramenya ona hindio kwacha ri witikie ni Petro ri, witikie ni Petro na mundu gwitwo John na James ri, maikuruka kuma kirima iguru ri, makorire thoni hau thoni andu moima mahoya, mekirwo matharau ni muthuri wa kanitha, nginya Jesu we mwenyewe akirwo magithitangwo makirwo aya ri ndiramerira marute daimono ino mararemwo neo tiri andu magikunyanira Mwathani. Ndereti icio ndikane waciona niguo tuhana. Mwathani arogocwo niguo tuhana na niguo tutari. Ningi mona nĩ Judas magĩkuna haiya tamakona tutigwĩcirĩtie mũrũ wa ithe witũ Judas ũrĩa wonetio na ũrĩa warotete akahũmũka. Ũguo kĩroto kĩu kĩrarĩ gĩakwa kĩa nyama, ũguo kĩroto kĩu kĩrarĩ gĩakwa kĩa ndũma, kĩrarĩ gĩakwa kĩa ngima. No rĩrĩa Roho wa Ngai okire othe magĩnyitana magĩtuĩka kĩndũ kĩmwe. Rĩrĩa mũthenya wa Pentecost wakinyire, mũthenya wa Benedicto wakinya, Bwana asifiwe sana, magĩtuĩka kĩndũ kĩmwe na magĩtaũkwo. Ona nĩ gũkena makenaga makĩhunjia na makĩaga guoya wa thamaki, makĩaga guoya wa andũ arĩa mamarigicĩirie, makĩaga gwĩtigĩra Herode, makĩaga gwĩtigĩra mũthamaki Nero, makĩaga gwĩtigĩra Pilato, makĩaga gwĩtigĩra Baranaba,
mikore ya maburoga maria matumagwo manini andu a Ngai makiaga kumetigira makimira. Maundu no meri maria mariho mwaki kana muoyo mundu ecuranie Jehova na magai meri makugayania na niakae mundu na ndericuko aremi iguai kana muikare igurai matu kana muige gutiri watho mweru kete okaima iguru mukwirwo tiga uria mwerirwo tene. Mwathani Ngai witu arogocwo muno ariu na ariithe witu, na Ngai witu ni aturirikane na atuhotanire maundu-ini mothe, na thayu na utugi wa Ngai utorane hamwe na ithuĩ. Ngai arotuhe matu ma kuigua, Ngai arotuhe maitho ma kuona, tuona tukamenya gitumi gia tuone na tuigue tukamenya gitumi gia tuigue. Ni wega ni tondu wa utugi na tha cia Ngai, na ni wega ni tondu wa uhoti wa Ngai uri hinya. Ni ndakena muno muno ni tondu wa andu ma comment haha message-ini thimu-ini ni mataũkwo ni uhoro wa project, ni magutire mundu ukoragwo akimenya kiria gi thiini kirahoerwo, ona gutire mundu ukoragwo akimenya niki mundu ucio ngi arenda ahoerwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni Ngai na ndari hindi ekuhitha andu ake ndundu, na Ngai ndangireka muiritu ucio waku orire, Ngai ndekureka mwanake ucio waku orire, Ngai ndekureka kana kau gaku ga kahina ga kairitu korire. Mwathani arogocwo. Turakinyite ha thiini wa ibuku ria Jeremia, ni twaigua ndumiriri ya Ngai, na ni twaigua Ngai ari hamwe na ithuĩ, na ni twaigua maundu maria Ngai witu aguritie, na ni njui ni tuguthie tugithomaga ukahora, ndugakorwo na ihenya na ndugakorwo na haraka. Ngai ni eguthie agituthomithagia maundu maria me thiini muno, na nikio iguaga ngihoya ihoya riu Ngai arikirire kanua-ini gakwa ndi toro ati hoyagira andu aya roho wa ugi nigetha maguragirio thiri cia iguru. Undu ucio kimakia muno ngirutwo kuhoya, tondu ndirikanaga ndonirio mwanake wikarite thi atere ati uria uretua ni oi kuhoya na ndoi. Ngimwira aragetua niki? Ngai ni aragia na njira nyingi muno. Ngirwo niguo aretua ciugo, ndirenda kumwikira ciugo iria rihuthagira. Ngimwira mwikire angikorwo ni gwitua aretua, akihugura. Ngimwira uria akire ni na ni ndi muhonoku na ndi mutungatiri. Eterera urutwo ni Ngai, eterera uthomithio ni Ngai. Rekei tweterere nginya ciugo cia kwira Ngai tunua-ini twitu ciikirwo ni Roho Mutheru. Tweterere tuigue kuma kuri uri uhoti. Bwana asifiwe sana. Uri Ngai ni Ngai, ariu na ariithe witu Ngai ni Ngai. Maundu mangi ona ungeria ni kumaka mangimaka, na tutiendaga kuhahura kanitha, twendaga kuhahura Ngai muno tondu wa ngwataniro iria twinayo na Jesu Kristo. Wira uria tuhetwo ithuĩ ni guthukangia wira wa Saitani, guthukangia wira wa ndaimono, kuguririo maundu maria me thiini muno nigetha ndeithie kanitha wa Ngai. Na nĩguo tumaga wone andu ringi magikobia, ndurona kindu kiuruta copy pasting ya mahoya, tondu ringi mundu ndaramenya ati uguriirie atia nigetha uhuthire kiugo kiu, wariirie atia nigetha uhuthire mugambo ucio. Ndaramenya ni thi wikaritio no kamba gukumwo. No ndakenire muno ni mutumia umwe wokire kanitha njatha-ini na nderegete kunjerera, nigukuhurira thimu we
akijira handu haha ugaga uhoro wa kugurana kwa mbare ya Jusufu ri ni ugaga uru muno ngimwira ni mandiko ni handu hau no ho itoigaga ameni no riria andu matoi ri matioragio no toni mamenyete ni gwatho megwika ati megwatho ngimwira ni mandiko humburia handu hana uthome undu muna ni akimaka akijira he ona kuria ndanaga kuga ameni ri ni ndoiga ngikena muno ngigua undu ucio wi very challenging ukiwa ni handu itoi tiendaga kuga tondu ahunjie mwe maundu maingi ngimwira twaragia mugambo wa Ngai njaragia mugambo uria Ngai ekirite kanua-ini gakwa njaragia kiugo kiria Ngai ekira kanua-ini gakwa na nikio gitumaga wone andu aingi makigwa ni gukopy paste tayo ni ndire muhunjia ingi kofia thiini wa Kenya tijiki uria kaga nigetha design iria ikaraga asa ona ndo atuike wa gukofia. Bwana asifiwe sana. Ndugatuike wa gwika uria andu mareka. Ni ndidecidagirwo ndo ni andu. Decidagirwo ndo ni Roho Mutheru wa Ngai. Na nikio wonaga we ni wonaga weta nguina magirira we. Nyina magirira uri hoti no uri hinya. Nigetha nawe ume kioneki thutha. Na ndingiguthaitha ati tondu wi wabici nene oi ni uikaranga wabici iria thaithanaga na hoyaga kuona ngetikwo na ngathikiririo ni ya Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Bwana asifiwe sana. Ona utuika he mundu najirire ni uri muno kwaga kunyitanira na andu Ngai arogoco. Turakinyete thiini wa Jeremia 23 na ni turaririe maundu matiganite ma anabii kurithio muti mururu na kunyuithio mai maruru ta nyongo ati ni undu wa uru wa anabii a Jerusalemu na ngwira ibuku riri ni challenge-agwo muno nario ni ahunjia ona tiga we witu thomete kuma Jeremia 1 tugoka tuthomete kahora ri na tugaikinya hana tutiikiruga tutigateme mundu ri Ngai aroge tuteithia. Mwathani arotuiguirira tha. Niturathomire kamuraini ka 15 gucokerwo na ihenya na 16 na 17 tuingire 18 wega na 19 nigetha tuthie tukinyie haria Ngai witu egututeithia. Tondu ucio uhoro-ini wa anabii acio Jehova munene wa ita ekuga uu atiriri ni kurithia ngamarithia muti wa ururu na ndimanyuithie mai maruru ta nyongo ni undu uru wa anabii a Jerusalemu ni uhunjite bururi wothe. Nitwaririkana hau na nitwanyita. Bwana asifiwe sana. Riu ri Jehova munene wa ita ekuga uu atiriri tigai kuigua ndeto cia anabii acio mamurathagira mohoro tondu ni maundu matuhu mamurutaga na makaria o mohoro ma ngoro ciao ene na ti maria moimite kanua ka Jehova. Na andu aingi othe ona ngitumwo kurwe ni Ngai wanjira Ngai wanje ni Ngai waria tukurana naki aria ndeto ciao ciumite tunui-ini twao. Ndamwirire ni tuguthie tukiuhigaga na ni tuguthie tukimenyaga tondu Ngai ni ariukitie thamiri citu. Ngai ni ariukitie thamiri yaku. Ngai ni ariukitie thamiri yakwa. Bwana asifiwe sana. Matuire meraga andu kamuraini ga 17 matuire meraga andu aria mamenete atiri Jehova ekuga uu ni mukugia thayu. Ithe ndwaririkana tukiaria uhoro ucio
onao andu aria matwaragiririo ni uremi wa uru wa ngoro ciao makamera atiri gutire uru ukamukora. Mwathani arotuiguirira tha. Andu aria marehage project ici nigetha mahoerwo to ni andu atongu ri na ni andu aganu ri na ni oraganire meragwo ni gukugia thayo. Na mutikamake gutire muti wa bara uthagatharitwo ukugacira wira-ini waguo. Uguo niguo kiugo kia Ngai kiroiga, no kiria uragitirithia na kiugo kia Ngai ni wira wa daimono. Ni ihinda ria kwira andu amba wirire, amba umbure na uge Jesu ni Mwathani, amba uhonoke na urugame wega kiugo-ini kia Ngai, ona ugicoka na kuruta magongona maku, ona ugicoka na kuruta sadaka yaku, magacoka makerwo gwi thayo na gutire uru no mungi mukora tondu inyuĩ muri aruti. Bwana asifiwe sana. Thikũ ici makanitha maingĩ maroraga uria murutite mbeca cia taithi, cia ceci, cia project, cia Sunday school. Ucio niguo uhonokio uria wikuo makanitha-ini, no ucio niguo hinya uria menaguo. Bwana asifiwe sana. Na tondu twanakorwo kuona ithuĩ no tuwi ati project ni ciĩkagĩrĩrwo kũrĩ kiugo kia Ngai. Mundu uria wagitongoria project na mbeca ri aruta 100 ri ona ko ni cia kuiya ri akerwo gutire uru uri gukoraga we, no ni mwaganu, ni mundu mwaganu. Gutire bara ire gukoraga we, no mundu ndarerwerire mehia. We chairman wa project uguo waganite ta njoka cia ndari, ta wirire mehia na wende Ngai. Tatiga waganu chairman wa project, tatiga waganu chairman wa kanitha kana cheerleader wa kanitha, tatiga waganu. No matihotaga gukanio mawaganu ni tondu ni mahumbitwo kanua na ihaki, na Ngai ni akaga nyumba na ekarika. Ngai ndakaga nyumba ni tondu wa moko maku, Ngai akaga nyumba ni tondu wa hinya wake. Na nyumba ya Ngai ni ikiragwo murango uri hinya na murango uri uhoti, tondu Jesu niwe murango wa kanitha, niwe mutwe wa kanitha. Mwathani arotuiguirira tha. Andu aya tondu ni mari uhoti, turoigire matiragwo mahitia mao, matiragwo mawathe ma mĩĩrĩ yao, meragwo ona gutire uru kumukora. Muthenya wa Sunday ni ugoka na twina giathi, muthenya wa giathi mendagwo magoka tondu giathi kiingi ni kugurwo kiguragwo ri akiruta we ndarutaga 10 riu mutuanire kanitha hindi ya giathi, we arutaga 100. Uguo ni mundu urabatarania muno kaingi, alafu ni mundu urenda gutio muno. Na nikio gitumaga wone makanitha mathuraga mbeca, ti andu mathuraga, na gwagituika wa githuru hamwe na indo ciaku. Bwana asifiwe sana. Ati we guthurwo waikarira giti kiu wathurwo hamwe na indo ciaku, ng'ombe ciaku, mburi ciaku, na noguo nawe ugakiagana. No ndurerwo atiriri, tigana na mawihia. Na mandiko moigite atiri thiini wa ibuku ria Timotheo, mundu wothe wiriragiria wira uyu ni maundu megeriragiria, ni undu mwegeriragiria. Uguo ndukoragwo wiririirie uru, no aria marikuo anabii manyithĩtie ũrũrũ, matirenda gukwira uhoro wa kwirira mehia, matirenda gukwira uhoro wa kumbura na kuga Jesu ni Mwathani, matirenda gukwira mbeca ici ticio igagutongoria. Kiria gigutongoria ni kiria uigite ngoro na kiria uigite na kumbura na kuga Jesu ni Muthamaki, na gutigana na mehia na mawaganu. Mwathani arogocwo. Nikio gitumaga wone na kundu kuingi mundu akua gutithiagwo rekodi-ini aria mahonokete. Na ndiu kanitha ni iri rekodi ya andu aria mahonoka, ti kanitha nyingi ci rekodi ya andu aria mahonoka, ikoragwo na rekodi ya andu uria marutaga. Mwathani arotuiguirira tha. Rekodi uria kurutagwo ni makoragwo nacio, ni makoragwo macigite wega muno ni undu wa muthenya wa uru, tondu Ahasuerusu ni kugucia guciria ibuku ria kiririkano akiririkana Mordekai. Aririkanirwo ni kugiria waganu uthie na mbere, wathigaririe marangagira nacio thigari ingĩ ciĩrirĩirie kũraga mũthamaki. Mordekai akĩguũria ũndũ ũcio, akĩhithũria ũndũ ũcio. Rĩu inyuĩ mabuku marĩa moigaga ma kĩririkano ti marĩa mũhoeire andũ makahonoka mũkamandĩka haha. Mũgucagia ibuku rĩa kĩririkano rĩa mũrutĩre wa mbeca.
riria mundu akua ona ni ukoraga kundu kungi mundu ndangithikwo atariheirwo thiri ni nyumba yake ndangithikwo kwanja ni pastor munene ucio kwanja tarutaga ona kietumagirwo muthuri wa kanitha angi magatumirwo deacon angi magatumirwo athuri a muta na tondu mundu ni oi kuhoithia ri nyuthi mumuthike ucio ti wa guthikwo kwanja ni bishop ucio ti wa guthikwo kwanja ni pastor ucio ni wa guthikwo ni muthuri tondu na murutire wake withi ti muhoere wake orari iguru na rare mundu wa Ngai mundu mwetigiri Ngai no tondu murutire withi ri ku bishop ndangioneka akoragwo na mihango na kona handu arathie na ni mwakimenya wira wa wabici ya bishop ni muingi no ni tondu kariko ndahingitie sesi ndahingitie taithi ndarutaga na ni ugwati ona aria mandikaga taithi bahasha-ini ni thiri yaku uria guoko gwaku gweka kuorio gutikamenyithie kuo motho maritwa manyu ni mumaturaga makanitha-ini ritwa ria Ngai ni ria thengirio gukoragwo na macindano no urutaga taithi muno mweri uyu riu mwatigia kuruta certificate cia andu aria heani muno na andu aria aruti muno na kio gitumaga wone na gweko harambe wetwo mugeni wa gitio urumagiriria certificate ya appreciation. We are glad to appreciate you that. Bwana asifiwe sana. Mwathani witu arotuiguirira tha na ugakiheo maandiko hau makabarapa no makenetio ni mbeca ciaku tajira kana ni uri watumirwo certificate iyo hunjitie andu makahonoka ni ndiri ndatumirwo no ni ndanatumirwo ya maruta iguku ni tukenetio muno niwe ni uri wahoirie andu makihonoka na makihona iyo ndionekaga certificate yonekaga ya ni warutire indo ciaku ndakwira ni twacikenereire ndakwira twakenereire ciringio yaku ona chairman oigire ugeithagio maingi ukambarario wabararagio no ugithio hunjie muno ukirie matha wiragwo ni uracenjia kanitha no mbeca ndwiragwo ni uracenjia kanitha nacio na matiui mbeca icio ni ciraguciriria atumia ene ni ciraguciriria iritu ni ciraguciriria anake mawaganu-ini no ugithio hunji uhujie mathaa meri matatu ndukona certificate ya appreciation. Amen. No ugithie urute ni uheagwo certificate ya appreciation na ngatho nyingi na makainamirira uguo no ukihujia makwaragirio we ni ukiririe mathaa githire kwanja magwitaga ritwa ria kibandi gatagati hindi ndukoragwo wi pastor magwit no ngena mundu ragwita ritwa ria kibandi gatagati ni akuwe wega tau ni makaga ni aria majitaga githire ona ria twathoma nao twatungana ri mationaga bisho githire uhora waku ndukijine keni ndararirikana ni ndatwikira mutungatiri ukamwe uhora waku reke gikare gitari kihiu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku uguo wira wa Ngai ni uhuthitio na njira ino na iri ingi na wira wa Ngai ni unyararitwo tarora certificate iria winayo ujire kana wina ndigakone ni ringi hindira akihitie to ni ndiri ndaheo yakwa ndiri rakinya na yoka ni ngamwira ni yoka ya kuhunjiria andu makahonoka ya kuhoera andu makahona na riria wahunjia muno mathabahu-ini ni kwira wira riu kinyia hau muthuri twina maundu maingi kanitha uyu kwina maundu maingi muno tuguthiaga no igwa githire hena handu andu meguthiaga ukiraihithie no ugitinda ukiruta ugihunjia mathaa meri ucoke wambiririe kuruta uge oitha urirutaga ngiri matingithethuka itha ngiri mathaa 12 no maikare hau metereire ngiri icio ciaku 12 na matingitera kiugo gia mathaa meri. Ngai witu ni mwihokeku muno. Bwana asifiwe sana tondu ni twekireire nda citu gukira Ngai. Ngai witu ni mwihokeku ati na muhunjie mumumenyerere ni uria ukaga kwa andu makanjia kurogoya uyu mumumenyerere ni uria ukaga kwa andu makambia guthio mana ithie kanitha gaitu tigathiomi na maigua kanitha gaitu gatithiomaga ukamenya ku gutiri Ngai na gutiri roho mutheru na mathoma nduraigua. Bwana asifiwe sana.
ona makihoereria me mahoya-inĩ ndũraigua uthikagĩrĩria B na M ba mama thiomi cia roho mutheru nĩ ikoragwo ikimove mũndũ presence-inĩ ya Ngai. Mwathani arogocwo tondũ no gũkĩrĩ mathiomaga thiomi cia andũ na cia araika, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra twĩmenye na twĩtaũkwo na tũmenye level-inĩ ĩrĩa tũrĩ. Ũguo rĩ mũkerwo nĩ mũkagĩa na thayũ nĩ tondũ wa maruta manyu, nĩ ũheani wanyu, na atĩ na nĩ mwĩrutagĩra mũkumĩte o Nairobi na nĩ ũrumagwo na thiri ũtekũmenya biũ mũkumĩte o Nairobi mama moka mwatũrehera ma 5,000 hĩndĩ areka mathabu ngari ihũthĩrire 3,000 atĩ ũngĩtũmire na thimũ hihi mũkumĩte o Nairobi mama nĩ wĩ mbeca nyingĩ mũno akagĩa secretary agakinya uretwo mũgeni wa gĩtĩo kũndũ kũngĩ ũrute 5,000 moigaga we nĩ gũte ta makatũretire mũhecimiwa aroka araruta 10,000 kawa mwĩtĩte amũrehagĩre kama mũthurĩte amũrehagĩre 100,000 tarĩ inyuĩ arathũkũmĩra. Bwana asifiwe sana. Cio mũhecimiwa ti mũruti, ũcio ti mũruti, ona weta gĩtonga kĩa hau itũra kĩmenagwo kĩgĩana 2,000 citigana nake nĩ gũte ta makamũndũ tocio gĩũka kũrehe kanitha 2,000 itarĩ bunje watwara ningĩ tia 50 ũcio ũrakorwo kĩndũ aratũreheire maciringi kũrĩa ma 50 matheri ma 3,000 karigwo mũndũrũme mũgima rĩ 50 rekaga atĩa nacio? Ũrarũrĩra mbeca nĩ ciaku. Mwathani arogocwo. No ũrĩa woka na mbeca nĩ 500,000 nĩ ta thabuni wa kĩrĩa wa Rexona ũrĩa wathagĩrĩrio wonaga andũ othe meka nginya mũhunjia nginya makenda gũkĩra ũrokorwo na video ũngĩruta kamuvi kega mũno hau 500,000 karũheni ũru ndũgagũkora thĩna ndũgagũkora twaria kĩrathimo mwaka ũcio ũraka nĩ ũkũrĩkia ũgwĩkĩra nginya kamburobara nene ũgĩthiĩ na njĩra ngari ciaku itigatũrĩka magũrũ waruta 2,000 wendo ũkũrathima Ngai akũririkane. Jehova nĩ arĩũkaga gũkũrora ũigua Jehova nĩ arĩũkaga gũkũrera ũkamenya Jehova aroraga arĩa mena mathĩna nĩ waigua no aya angĩ nĩ akũrathimwo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ wa kwĩrwo nĩ ũrĩũkaga kũrorwo nĩ Jehova na nĩ harĩ wa kũrathimirwo kĩgongona-inĩ. Wa gũka kũrorwo nĩ Jehova nĩwe we waruta 5. Thank you. We Ngai no egũgũteithia ũkinye level-inĩ ya 1,000. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩkĩo Jehova arakarĩtio nĩ ithuĩ anabii. Nĩkĩo Jehova arakarĩtio nĩ ithuĩ arĩithi na athĩnjĩri Ngai. Ngai tũrekere nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ tũkariganĩrwo Jesu Kristo arathimire mũtumia warutire tũhera twĩrĩ. Ũcio nĩwe Jesu Kristo oigire ta iguai na mũthikĩrĩrie na mũnyite mũno. Mũtumia ũyũ nĩwe waruta kũrĩ inyuothe nĩ tondũ nĩwe waruta ũtonga wa ngoro yake. Aya angĩ maruta matigari motonga wao. Na kũrĩa guothe kũrĩthiagwo nĩ kũrĩranagwo ũhoro wa mũtumia ũyũ. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Mwathani atwarane hamwe na ithuĩ atĩ matũire meraga andũ arĩa mamenete atĩrĩ Jehova ekuga nĩ mũkũgĩa na thayũ, nacio nĩ kũmena mamenete Ngai tondũ mbeca icio mararehe kĩgongona-inĩ ingĩ ciirwo kaunti-inĩ. Rĩu thikũ ici andũ maraiya na design, ũkahingũra kambuni yaku ũkamĩheithia wĩra gwa kaunti na niwe gavana niwe senator rĩu kũraiywo na program. Amen. Bwana asifiwe sana. Ĩndĩ kũrĩ kaunti ĩrĩhaga mũhunjia
niguo kwendwo kugie na riri o county ikarugamaga igathuraga muhunjia wa kumirugamirira governor akiingira ri na tugutikagia hunjia koroku governor akiingira ri makaingirania na muhunjia ku agakuma maroho ma kuiya maroho ma uici maroho ma waganu ona akiathuragwo ni andu ucio ni meciria ma githiri na rĩngĩ wĩ mũhũtu ũkoragwo wĩciria o ũrĩa ũngĩrĩa. Bwana asifiwe sana. Rĩngĩ wĩ mũhũnu ũrotaga o iroto cia hũni to ti ciothe ikoragwo ci cia Ngai. Macio nĩ meciria ma gĩthiri no nĩ ndĩrĩ o mũhonoku na Jesũ nĩ mwathani. Bwana asifiwe sana. Na ndĩna thayũ wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwega. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na meciria makwa nĩ na mawoni makĩrĩ metĩkĩrie. Nĩ wega o county igathuraga mũhunjia. Nĩgetha gũkamba gũkagĩa na kĩgoco, gũkagĩa na mahoya. Mũhunjia ũtegũtongorio nĩ nda. Na ũndũ ũcio korwo nĩ kũrĩ mbunge ya hunjia nĩ ingĩ wikia mbunge. Okay, gĩtũteithie. Bwana asifiwe sana. Kuroragwo ithomo, kuroragwo ũrĩa wĩ mbia. Na ndũngĩthiĩ kũrũgama hau wĩna kĩratũ kĩinamu na wĩ mũhunjia. Kũrabatara mũndũ ũngĩhoywo mbeca cia harambĩ nĩ gavana amũhe ngiri 20. No aigua. Tondũ tũkorwo tũkĩbario mbeca gũkĩra kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Uguo andũ arĩa matuaga mawatho na arĩa maciragia mahĩtũkagia mawatho. Angĩkorwo nĩ mũthikagĩrĩria arĩa manyendete na arĩa mathũire. No tuikie kĩrĩa hunjia athuragwo wa county ukamenyekaga ucio ni pastor governor wa county na ni urugamirire county iyo makanitha macio mothe meko no ndakwa macio ni meciria ma githiri wa nding'uri na nigukire democracy. There is democracy in Kenya. Sawa uguo ni bati ni gwiciria jaginya wa meciria na tisira ndagitua. Bwana asifiwe sana. Uguo makamera ati gutiri uru ukamukora. No kiria githini waku nikio kirero gutiri uru ugagikora. Maandiko makoiga thini wa Jeremia na ndirona producer akiandikira andu maandiko macio turacokera. Maandiko thini wa Jeremia 23 verse 18 ati ni undu thini wao ri no uri warugama cira-inĩ wa Jehova niguo akorwo agwatĩte uhoro wake akauigua uria ugwatĩirie uhoro wakwa ona akauigua no. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Nĩ ũndũ thĩinĩ wao rĩ no uri warugama cira-inĩ wa Jehova. Ni kuri mundu urugamiriire cira wa Jehova hihi? Ni kuri mundu urugamiriire kiugo kia Ngai andu aria turiku? Ni muwi ona hunjia matirugamagirira cira wa Jehova, matirugamagirira kiugo kia Ngai. Mathia ngo mundu kurugamira kabahasha gake na nda yake. Mundu anagirwo gake karendi kabahasha akoimiria. Ndugu na ndungihota kwira mundu erire tondu ni uhumbirwo kanua na ihaki, ni ukiririo kanua. No ngihota kwaga gukirio. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. No uri warugama cira-inĩ wa Jehova niguo akorwo agwatĩte uhoro wake na akauigua. No ngĩarĩrĩria Ngai. No ngiaririria kanitha. Aria magiaririria kanitha ni aria marakanja kirikaniro giki. Aria magiaririria kanitha ni aria maroiga hiko cio mekoro mehithukio na human rights.
nĩ wendi wa mũndũ. Acio nĩo mangĩrũgama ciira-inĩ wa Jehova, na nĩ atungatĩri anene moĩkaine thĩ yothe. Bwana asifiwe sana. Acio githĩ ti oragani, githĩ ti mĩitũ ya kũnina thĩ, ya kũhingithia ũrathi. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai wakwa njiguĩrĩra tha. Na rĩkorwo no nyone ndagĩka ĩmwe tu ya kuga Jehova nĩ mwaki, toguo ndĩroiga. Na rĩkorwo ndetĩkĩrĩka matũ-inĩ maku, ngwĩre ũtigane na mehia na mawaganu, na ngwĩre Ngai nĩ mwaki ũcinanaga. Na Ngai nĩ Ngai wakaga ngoro citũ na meciria maitũ na mĩrĩ ĩno itũ. Ngai witũ mũrathime mũno na mwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ thĩinĩ wao rĩ, nũrĩ warũgama ciira-inĩ wa Jehova nĩguo akorwo agwatĩte ũhoro wake na akaũigua. Ũrĩa ũgwatĩirie ũhoro wakwa na akaũigua nũ? Bwana asifiwe sana. Nĩ hekuoneka Ngoria nĩ gũgaciarwo iraehokeku, mũimbũrage Mwathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii me igũrũ metereire aira, arĩa makomĩrĩria kumbũra Mwathani, ta ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ngoria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage Maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ngoria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage Mwathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Nĩ gũkuoneka, nĩ gũkuoneka aira ehokeku, atungatĩri ehokeku, athuri a kanitha ehokeku, atumia a kanitha ehokeku, moimbũrage Maathani matarĩ na guoya, maragie kiugo kĩa Ngai mategwĩtigĩra, maragie ũtugi wa Ngai mategwĩtigĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ wega kũrũgamĩrĩra wĩra wa Ngai. Na tarekei ndĩmwĩre, ndũkanende kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai. Ndũkanende kũgwa. Kamũra-inĩ ka 19 gakoiga atĩrĩrĩ, mang'ũrĩka ma Jehova nĩ monekete, matariĩ ta kĩhuhũkanio kĩa rũhuho. Onyite mũno. Atĩrĩrĩ, mang'ũrĩka ma Jehova nĩ monekete, matariĩ ta kĩhuhũkanio kĩa rũhuho. Ti-itherũ mahana ta kĩhuhũkanio kĩa rũhuho kĩrĩa kĩhurutanaga mũno, na nĩ magakora mũndũ ũrĩa mwaganu na kĩguũ. Bwana asifiwe sana. Ngai jeheria waganu-inĩ, Ngai eheria andũ aya waganu-inĩ, Ngai tweherie mehia-inĩ, nĩgetha rĩrĩ mang'ũrĩka ma Jehova makĩoneka, matariĩ ta kĩhuhũkanio kĩa rũhuho. Bwana asifiwe sana. Ti-itherũ mahana ta kĩhuhũkanio kĩa rũhuho kĩrĩa kĩhurutanaga mũno, na nĩ magakora mũndũ ũrĩa mwaganu na kĩguũ. Ũkĩrekereria kĩguũ gĩkĩ Mwathani nĩ tondũ wa waganu, Ngai tũhithe. Hithĩra kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus, hithĩra mũrata ũyũ wa Ngai, hithĩra mũrũ wa ithe witũ ũyũ, mwanake ũyũ, mũtumia, mũirĩtu, mũthuri, mwana mũnyinyi, hithĩra andũ aya. To kĩhuhũkanio gĩkĩ kĩa mawaganu nĩ gĩgũka, na Ngai witũ tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha.
thino no nginya ithingithio nĩ Ngai, thino no nginya ithingithio na inainio nĩ Ngai, ne kuinainio na ithingithia cia thĩ, kuinainio na huho cia thĩ, kuinainio na kihukanio kia mbura nene. Bwana asifiwe sana. Na mwaki no ukurekererio, no hahonyite muno, ti mwaki na ufiriti. Mwaki na ufiriti wale wa Sodomu ni mwaki wa urutani wa Ngai, ati niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai, niĩ nĩ niĩ itendete waganu, nĩ niĩ itendete ihiko cia arũme kwa arũme, nĩ ngũninana na mwaki, nĩ ngũninana na igogo na ithingithia cia thĩ, nĩ ngũninana na huho cia thĩ, tondũ ihuho ici ciĩ thito ya Ngai. Ngai ũyũ nĩwe ũigĩte rũhuho thito, na twanathoma ũhoro ũcio mũno. Ngai ũyũ nĩwe ũigĩte mbura thito, Ngai ũyũ nĩwe ũĩ thito ya gĩthingithia harĩ ĩrĩ, na heni na ngwa na marurume. Nĩ Ngai ũĩ thito ya indo ici ciĩkũ, na thito ya rũhuho nĩ ĩrĩ mũraika wayo, thito ya ngwa na heni na marurume nĩ ĩrĩ mũraika wayo ũrĩa ũrangagĩra na ũrĩa ũtũmagwo, thito ya maĩ nĩ ĩrĩ mũraika wayo. Na icio nĩ indo cia kũgocithia Ngai, icio nĩ indo cia gũtĩithia Ngai, na nĩ wiponi ũthamaki-inĩ wa Ngai cia kũhũra ndaimono. Saitani ndarĩ rũhuho angĩhota kũrekereria, wambe ũnyite ũguo. Saitani ndarĩ gĩthingithia gĩothe angĩhota kũrekereria, Saitani ndarĩ rũheni rwake, Saitani ndarĩ kĩndũ arĩ, Saitani nĩ kĩrimũ. Bwana asifiwe sana. Ndarĩ kĩndũ arĩ, nĩ mũthĩni, no ndikuga mũthĩni wa Kangoya, tondũ Kangoya nĩ itũũra. Nĩ mũthĩni mũritu, ndarĩ kĩndũ arĩ, ndarĩ rũheni, ndarĩ ngwa, Saitani ndarĩ maĩ, Saitani nginya ona ndakũririe atĩrĩ mũthenya ũngĩ, ona irima rĩrĩa ikaraga ndangĩhota kũrĩha rent, kuzimu ndangĩhota kũrĩha rent, tondũ nowe kwa Ngai witũ nĩwe wakũmbire. Saitani ndarĩ kĩndũ ombĩte. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, tũrũmagĩrĩra mũthĩni, na kĩonaga arogi na aragũri nĩ athĩni maikaraga macoya-inĩ ma marigũ, tondũ ithe wao ndarĩ kĩndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, tumenye tũrũmagĩra mũndũ nginya ũtarĩhaga rent, ona randirĩti ndarĩhaga Saitani, tondũ ndarĩ kĩndũ, ona ciringi ndangĩona, ndarĩ kĩndũ. Kĩrĩa endagĩria andũ nĩ mwĩtĩo, kwĩgũtha gĩthũri, ona indo iria hũthagĩra no cia Ngai witũ. Dhahabu na fedha nĩ cia Ngai witũ, Saitani ndarĩ kĩndũ. Na nĩ wega ũmenyage ũguo, ũrũmagĩrĩra mũthĩni, ũrũmagĩra mũndũ ũtarĩ kĩndũ, ũrũmagĩra mũndũ ũtarĩ hinya, kwanja gĩthuri gĩkũrũ gĩtarĩ nginya mbeca cia renti, gĩtirĩ taitũ ndikĩrĩ nginya ona ya kaploti. We wĩ mũtongu gwĩ Saitani, tondũ nĩ ũrĩ kaploti ka 40/80 ũhetwo nĩ Ngai. Saitani ndarĩ ta kau, ndarĩ kĩndũ arĩ. We wĩ mũtongu piũ, to Saitani athiaga magũrũ na nyamũga na ikaraga irima. We ũikaraga nyũmba ngoroba igũrũ, na nĩkuo ciama ciĩkĩkagĩra. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arotĩo, mũrũ wa Ngai atĩo mũno, mũthamaki wa thamaki. Bwana asifiwe sana. Saitani ndarĩ kĩndũ arĩ, ndarĩ kĩndũ gĩake. Ngai witũ arotũteithia. Nĩ roho mũũru wendaga gũkuonia nĩ ũrĩ hinya na ũhoti no ndũrĩ. Roho ũcio ndũrĩ ũhoti na ndũrĩ hinya. Amen. Nĩ tũratũra na andũ a Ngai kana nĩ tũkomire? Ndũĩ no mũkome mũndige haha ndĩ nyiki, ndũkĩndore kana nĩ mũkomire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna, tondũ ũrũmagĩrĩra njamba ndongu. Ũtonga wa Jesu Kristo nĩ ũrĩ thayũ, nĩ ũrĩ gĩkeno, nĩ ũrĩ umithio. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũrĩ kũiganĩra. Ũrũmagĩrĩra njamba ĩrĩ ũrũme, Jesu kĩgongona gĩtheru. No kĩmunya gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
Ndugetikire kuninwo na kiguo giki ni tondu wa kurumirira daimono. Ndugetikire kuninwo na ruhuho ruru ni tondu wa kurumirira saitani. Ndugetikire kuninwo ni kihuhukanio kiria kirikuo. Ndugetikire kuninwo ni mwaki uria thiini we kurekererio. Ndugetikire kuninwo ni githingithia gia thi kiria gikurekererio. Ndugetikire kuninwo ni kiguo giki kia mwaki ni tondu wa mawaganu. Uma waganu-ini umbore na uge Jesu ni mwathani. Uma mehia-ini muthuri uyu mutumia uyu. Uma mwitio-ini. Eni andu aingi me mwitio wa grade. Liurete yake. Mwitio wa guciarithanio wa hybrid. Ngai toro tuteithia. Mwitio ucio waku nduri kundu ngigutwara. Na riko no ugitie ta Paulo ni tondu wa mwathani. Wiorete ni tondu wa gathimo, wiorete ni tondu wa karitwa, wiorete ni tondu wa wabici. Bwana asifiwe sana. Urete ni tondu wa dhahabu na fedha. Paulo etiaga ni tondu wa kiria ari nakio ti kindu gia guthira. We witiaga na indo cia guthira. Bwana asifiwe sana. Ngai toro tuteithia ari na reithe witu. Ngai witu arotuhotanira. Ngai witu arotwikira hinya. Ngai witu arotuma tutikae kuninwo ni ihuhukanio ici. Arotuma tutikae kuninwo ni tondu wa mawaganu maitu. Ni kiguo kia mwaki, ni kiguo kia mai. Ngai ni atuteithie na atuthare. Mandiko makoiga atia thiini wa kamuraini ka 20 na no ndirona mathaa maitu no mathiete. Bwana asifiwe sana. Ngai ni aturirikane na Ngai ni atuhotanira. Tondu marakara ma Ngai uria kiugo kiroiga ha thiini wa kamuraini ga 20 ti kuhoa hoa marahoa hoa. Ni kuongerereka marongerereka. Marakara ma Ngai ti kunyihanyiha maranyihanyiha. Ni kuongerereka marongerereka ariu na reithe witu. Bwana asifiwe sana. Ningi marakara ma Jehova matikahoa hoa tiga o hindi ria agakorwo ekite na akahingia o undu uria aciriire gwika na ngoro yake. Ucio ni Jehova. Na reke iturire marakara maya ma Ngai. Ariu na reithe witurire marakara ma Ngai. Na riri matuko-ini ma kurigiriria niguo mugakuuka mumenye uhoro ucio wega. Matuko-ini maya turi nimo tugukuukirwo, nimo tukumenya uhoro ucio wega. Kirathimo kia Ngai kirokorwo hamwe na inyui. Ngai arathime aria othe mahuthirite thimu ici kuruta sadaka ciao. Ngai arathime aria othe mahuthirite paybill number. Aya matanogaga ni kuruta 10, matanogaga ni kuruta ciringi 5, aya matanogaga ni kuruta milioni, aya matanogaga ni kuruta 100,000. Aya ni Ngai. Ngai umarathime no meke wega. Aria mahuthagira thimu ici, aria mahuthagira paybill number, aria mahuthagira account number ya kanitha, Jehova aromureithia na aromumenyerera. Na muikare muwi marakara ma Ngai ti kuhoa hoa marahoa hoa. Marakara ma Ngai ti kuhoa hoa marahoa hoa. Giki ni kiugo kiritu muno thiini wa muraini wa 20 tondu ni gigutucokia thiini wa kuguririo, ni gigutucokia thiini wa Danieli, ni gigutucokia thiini wa mandiko-ini ma anabii a Ngai aria manaria uhoro wa guka kwa Jesu Kristo na guciarwo kwa Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Jehova aroikara iguru rianyu. Jehova arotwarana hamwe na inyui. Ngai uyu aromuririkana, Ngai uyu aromurithia, Ngai uyu aromuhotanira maundu-ini mothe thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ni ndimwendete na ni ndimuhoyagira. Rekei tuhoyanagire mundu no uri ungi ungikorwo wi hau no wende kunengera na muturire waku kuri mwathani uga thutha wakwa. Jehova Ngai ta uria uturaga muoyo ni ndatua matua mega na marumu maku mbura na kuga Jesu ni mwathani. Ni ndahonoka ndatigana na mehia na mawaganu makwa. Ndoiga Jesu ni muru wa Ngai, ni muthamaki, ni muriithi. Ni nguhunjia thino yothe thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ngumumbura guku thi nake akanyumbura iguru thiini wa ritwa ria Jesu. Ndathiriria muthuri uyu mutumia mwanake muiritu na mwana munyinyi aya mahonoka ndamathiriria Roho Mutheru, roho wa ugi, roho wa umenyo
amahithũrĩrie hitho cia matu-inĩ nigetha mamenye Ngai ũrĩa we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. God bless you. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Tidia ithayũ na mũmenyererwo nĩ awa. God bless you. O gatano ka mbere ka o mweri wi munene Ngai wi mutheru Ngai ni utukirireirie mawihia na mawagano ni ungiri guturaga ni ungiri gututua tume kanua-ini gaku ni ungiri gutwerekera na marakara maku. Thengio nĩ tondũ wa tha ciaku, thengio nĩ tondũ wa kirĩrĩria waku. Ithuothe tutongoretio nĩ Archbishop John Githiri mena Bishop Precho wa Kuria tuciamanagia kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ thĩinĩ wa igongona rĩa mahoya ma o mweri namo monthly prayers. Mũthenya wa ũmũthĩ mathĩna makwa mothe Saitani aigue na ndaimono ciake atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nguma gũkũ ndĩ mũrathime na ndiĩtigithĩria kuga ndĩ muohore na ndĩ mũrathime. Ndigũtuĩka ngombo rĩngĩ. Tutongoretio nĩ Roho Mũtheru tukarika thĩinĩ wa mathaithana tukahoya twĩtĩkĩtie na mana Roho. Ngai mwene hinya wothe oya mĩĩrĩ ĩno mĩtherie rĩngĩ, oya mĩĩrĩ ĩno mĩkumuthe rĩngĩ, oya mĩĩrĩ ĩno mĩerie waganu, weherie thahu, weherie maroho moru, tũiguĩre tha. Ndagũtĩĩa mũno we wonire Paul na Sila na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku mekorakora matũraganĩte magĩikio kuo nĩ tondũ wa kiugo gĩaku nĩgetha tũthomagie ũhoro wa ũmũthĩ tukaigua jaji wa ma wateteire Paul na Sila gũtarĩ ũngĩahotire kũmatetera matiarĩ na lawyer gũtirĩ ũngĩamarĩrĩirie gũtirĩ ũngĩaneanire cira wao metereirie ũrĩa kũngĩtuo ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki kĩgongona kĩa matu-inĩ Ngai witũ ũkĩmarĩrĩria Ngai witũ ũgĩtua cira. Ndagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wĩ Ngai. Tukagoca na nĩkĩo tũrakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ tarĩki 5 mweri wa 4 thĩinĩ wa mahoya ma monthly prayers kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ithuĩ tũtikũhoithio mĩhianano nĩ Jezebeli. Ithuĩ tũtikũinamĩrĩra ũthamaki wa nduma na inyuĩ mũtikũhingithio rathi ũrĩa ũrahinga. Oroho nĩtũgakorwo na gĩkeno tũkĩgenerwo nĩ Bishop Patrick Mũngai Maraĩ na ũrĩa nĩwe baba wa kĩroho wa Archbishop na Bishop Precho wa Kuria. Theophilus Church Njatha-inĩ Egomongo Marũrũi along Northern Bypass. Nĩtũcemanie kuo.